aikari itura ria Kigumo Githunguri marurunganite makienda thirikari na atongoria ao manyitanire kuhurana na wendia na unyui wa njohi cia ibango na bangi iria ciongererekete matura-ini mao. Na njohi icio njuru ithire tondu ithuĩ ciana citu irakua itirutaga wira, athuri itu matihotaga kuruta mawira na maria magirwo ni kuruta ni gukorwo othe ni mahotomirwo ni njohi iyo iroka ikiritwo makatoni na ngigoka ikiritwo crates na na nduthi na turaigwirima mwena wa Ngewa mwena wa Ruiru na twageria kurireria tutirahota guteithio kono ihotekeke njohi ino ethireri tuheo wa mucomba muno njohi ino ikore igithira toru ona micie miingi ndi na indo wakora thaburia na ibunjirwo mariko njohi ino matuhurire njohi iyo ethire tondu ona ithuĩ mathina twina mo mucie tondu ona ciana ri citu ciana keri tutie na mwihoko ati ni cikuhikania tondu njohi iyo ri eninite kanina nginya hinya wa mwiri wao oguo ri ni turenda mututeithie. Bu yao igitekwo ni munini wa komishina wa Kiambu mwena wa Githunguri David Juma uria ugite ni egutabania mungururio wa kuhurana na njohi ici kuria egukuruhania mbutu na honge ciothe iria ikuhukia thina uyu. Tumeamua kufanya RRI ya sub county ya kupikana na pombe yote, tuhakikishe kwamba pombe na bangi zimeisha katika sub county hii. Gukiri uguo mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba augite egukorwo muhari-ini wa mbere kuhurana na uhuthiri wa njohi ici. Ni mukwenda njohi icio njuru ithire guku ni mwetekera kuria oritie thirikari ya kaunti ya Kiambu guteaniria marua ma irabu iria cirendia njohi ici na makiria kuna watho wa wendia wa njohi gicigo-ini giki. Marendia njohi maregwatia tũlaicenci mahetwo ni kanju ya Kiambu na angi makenderia marima na angi makenderia rũĩ na ingĩ iroima Ruiru njohi iretwo te muige iretwo te iroima Ruiru ati matui munyangate kwena njohi irathondekerwo kuria Ruiru iretwo munyangate iranyuo guku na he ingĩ iretwo Sikai Sana. Njohi ici iratuika irenderio nginya micii kwa andu amwe, muingi ugiteta ati ona atongoria matura mageria kuhurana nacio matirahota, magikuira ati ni kuri na andu mari na hinya makiria aria mararugamirira waganu uyu ugitwarithio na mbere Githunguri. Ate o ni makoragwo mageretie no ate mathie na kure rugogo kwi makateos aria mamukagira maundu macio riu ithu tukaga kihoto njohi gatuika ya guthina mbere na kwendio. Munene witu ria turathurire Ruto tukeiga thi tukamaikũrũkĩte uguo kinya njohi ino ethire kabisa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kigumo Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.